Ona mbere ya riboti ya muthia ĩgiĩ mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yacagũrirwo kũngania mawoni ma mũingĩ thutha wa ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩtemanĩtio, ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka gatagatĩ ga atongoria mĩahũ ĩtiganĩte. Ũmũthĩ Raila Odinga hĩndĩ ya mambura ma mashujaa thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa akĩũria akenya magetĩkĩra kũnyita mbaru mendekithia marĩa makaheanwo nĩ kamĩtĩ ya BBI. Tuimarishe Ukenya kama wale wanafanya kule Tanzania. Sawa? Hiyo tunataka, kwa sababu hiyo BBI inakuja. Building bridges inakuja. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Merio yake gĩũka thutha wa mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya muthia ya kamĩtĩ ĩno kũhithũka, kũrĩa kwendekithĩtio kũninwo gwa kaunti ciothe 47 na handũ-inĩ hake kũmbwo gwa icigo cia ũkũria 14. President acagũragwo nĩ mbunge na gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 7 tu, kũmbwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister ũrĩa ũrĩkoragwo na mahinya ngũrani ta kũmba ndundu ya mamĩnĩsta na rĩcagũragwo nĩ President. Maya mothe makĩrongoreria kũnyihia ũrugarĩ ũrĩa wĩyumagĩria thĩinĩ wa gĩturwa kĩa President hĩndĩ ya ithurano. Riboti ĩno ningĩ no yendekithĩtie kũnyihio kwa namba ya mbunge kuma 349 nginyagia mbunge 180, kũnyihio kwa namba ya senators kuma 67 nginyagia 29, kũrutithio wĩra kwa riboti ya TJRC o ũndũ ũmwe na riboti ya waki na iria ihutagia ũhoro wĩgiĩ wagarari wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ wothe wanyitĩkana ũngumanĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ akagiragio kũhũrana na gĩturwa gĩothe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ mwere makoretwo makĩhũrĩra ndebe kamĩtĩ ĩno, makiuga nĩ megũcoka kũrĩ mũingĩ na mendekithia maya nĩguo mamanyite mbaru, naguo mwena ũrĩa ũngĩ mũnini wake William Ruto na arũmĩrĩri ake makoretwo makĩregana na ndeto ĩno na kũhinyĩrĩria ĩtanyĩtwo kũguna andũ kĩũmbe. If we are trying to bring Kenya together, why is it being pushed on the throats of Kenyans? Mimi tunasemanga inaitwa beba baba ikulu. Wala ambaye mtaumia roho umia, lakini hiyo ndio maana yake. Rĩu nditimũrano hiyo nĩ ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩa kĩũteti ica ikuhĩ wona mendekithia maya marĩkia gũtemanio.